Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru ibara Nduira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Ngai ugite na uge waku Thuingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihũra Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera
ndehokera. Jesu araukie ubete Ndiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana
tuirio mwati nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Guthathaiya ni tondu wa tha ciaku na ukaru waku Ngai. Ndagutia we wiki tu Jesu Kristo. Ngai wakwa nie ni ndaguthaithaiya muno. Wewe Ngai no gutura uri Ngai. Ngai wakwa ndagutia ni tondu wonene waku na hinya waku. Ngai ni ndakwambararia ndakwinyihiria Ngai. Muthingu Ngai gotungata-ini uyu thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai wakwa ndaguthaitha thamaka muthamaki tu. Thamaka tu muthamaki wa Zayuni. Ngai witu reke meciria maitu na mĩĩrĩ itu yagwo ho Ngai. No reke andu aku makinyirirwo ni kiria uharĩrĩirie Ngai witu. Thagathaga ngoro cia andu aku maiguĩre tha tu Ngai mutura muoyo. Ndaguthaitha tu ndaguthaitha Ngai. Guthathaiya guku gutiga korwo gwa kawaida kwa hwa-ini uyu Ngai. Reke Mwathani kiria uharĩrĩirie gikinyĩrĩre andu aku tu ni ndaguthaitha. Ndugatutĩra maonje maitu kana mehia maitu hwa-ini uyu. No reke andu aku mamũkĩre kiria kuharĩrĩria na guthagathagĩte Mwathani. Ndaguthaitha tu Jehova ndĩnyihĩtie. Ngai ndaguthaitha tu ndĩnyihĩtie Ngai. Muthingu ndaguthaitha tu Ngai mwene riri. Ngai mwene hinya Ngai mwene ũhoti Jehova. Ndaguthaitha reke wĩra waku wonekane arĩguo Ngai. Reke andũ aku maigue kĩrĩa ũrenda maigue Jehova. Reke makinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie Ngai wakwa. Nĩ ndaguthaitha Jehova. Ona wĩra waku tu Ngai. Ona wĩra waku tu Jehova. Ona wĩra waku tu Ngai mwene riri. Ngai mwene ũhoti ona wĩra waku Ngai. Ndaguthaitha tu Jehova. Ndaguthaitha tu ndĩnyihĩtie Ngai. Ngai witu. Ngai witu. Ngai witu. Ngai witu. Ngai witu. Ngai witu. Ngai witu Jehova tu. Oi Ngai mwene hinya. Oi Ngai mwene thayo Jehova ndaguthaitha tu. Nĩarenda kwĩnyihiria ndaguthaitha tu Ngai wakwa. Ndaguthaitha tu mutura muoyo. Ndaguthaitha tu ndĩnyihĩtie mũno Ngai. Ngai. Ngai wakwa. Ririkana andũ aku tu. Thagathaga ngoro cia andũ aku. Athamera ũkĩmenyaga arĩa meho Mwathani. Ndaguthaitha harĩrĩria metha ĩno tu. Mĩharĩrĩrie arĩwe tu Ngai. Ndaguthaitha mĩharĩrĩrie arĩwe tu. Ndaguthaitha ndĩnyihĩtie na kũrĩ we tu. Mĩharĩrĩrie arĩ we wiki Jesu. Harĩrĩria tu Ngai wakwa. Harĩrĩria tu ithe witũ. Harĩrĩria tu gatarũme karĩ riri na ndaguthaitha tu Ngai. Kiugo gĩkũheanwo gũkũ Jehova mutura muoyo. Nyĩmbo cikũinwo. Mathaithana magũthaithanwo.
inada cikuhurwo Jehova, reke cigukinyirire ari we wiki Ngai. Ngai wakwa mathaa ma meri, reke utugi na hinya waku wonekane Ngai. Reke ithuĩ twagwo we ndiwe wonekane tu mũtũũra muoyo. Ngai wakwa nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu Ngai, ndagũthaitha tu Ngai, ndagũthaithanĩrĩra ngoro ici. Ngai wakwa ciũkaga hana nĩgetha ciguone tu, mokaga mena matanya ma gũcemania nawe, mokaga makienda kũhonia na kũigua kiugo gĩaku, mokaga makienda gũgũthathaiya na gũkwambararia mũno tu Ngai. Ndagũthaitha tu Jehova, ndagũthaitha tu Ngai mwene hinya, ndagũthaitha tu Ngai witũ. Ndukareke mawonje maitũ matũme tũgatũ ndũkagacĩre Ngai wakwa. Oi Jehova, ndagũthaitha tu Ngai. Ngai wakwa, ngũgũtĩĩa na ngwambararie tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka Ngai. Arĩa mainamĩte ngoro nĩ njũĩ he kĩrĩa ũharĩrĩria nĩgetha ũmainamũre. Arĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro Ngai, nĩ njũĩ he metha warĩte ũcokie kĩĩrĩgĩrĩro. Arĩa makinyĩte mũico Ngai, gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩao kĩa hwa-inĩ ũyũ. Arĩa marigĩtwo nĩ atĩa Ngai, kũgerera gũgũthathaiya gũkũ Ithe witũ, awa mũthingu nĩ makuona njĩra. Kũrĩa gũkuĩrĩte ndumata ya gĩkuũ, mathaa maya merĩ makiuga nĩ makomane mũtũũra muoyo. Ũtheru wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru no kuonekana. Ciama na morirũ nĩ ikũringĩka nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, ndagũthathaiya na ndakwĩnyihĩria tu. Tũrathime tu Ngai, na thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you, Jesus. We worship you. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana. Tuendelee. Mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana. Jehova, mwaminifu
witũ, guo nĩguo twoiga mwene riri, guo nĩguo twauga we gĩtũũro kĩ hinya, wĩ baba witũ, wĩ hinya witũ, wĩ mũtũrĩithia na mũtururia ngoro na meciria. Twauga wĩ mwagĩrĩru, twauga Mwathani wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku ciugo-inĩ ciaku gũcihingia, wĩ mwĩhokeku ciĩranĩro-inĩ ciaku Baba. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtwarĩirie gatwĩra tũtikanae gwĩtigĩra rĩrĩa tũkwĩhanda kana tũkũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ gĩaku. Jehova Ngai, nĩ tondũ Roho waku Mũtheru nĩwe ũrĩtwĩraga ũrĩa tũkuga. Nĩ ndoka Jehova Ngai, ũnjĩre ũrĩa nguga, o ũrĩa ũrenda mwĩroreri na mũthikĩrĩria aigue. I humble myself before thee, my God, ngĩtĩkagia na ngĩmenyaga wĩ mwĩhokeku ciugo-inĩ ciaku, nĩ tondũ nĩ ũrarekereria Roho waku Mũtheru, nĩ ũrarekereria ihaka rĩaku rĩkĩrĩte rĩa mũthenya wa ira, rĩkĩrĩte rĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ona mahinda marĩa mangĩ mahetũkĩte. This is a new dispensation, my God. This is a fresh table that you are laying for your people. My God and my Father, I beg you of your grace and mercy. I beg you of your forgiveness. Ndahitha mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũhitho-inĩ waku mũrũmu, maroho maitũ ndamambararia kũrĩ we Jehova Ngai. Mũrungu ũrĩ tha ndambararie moko makwa ngĩtangatha gũthera na kwamũrwo nĩwe gwa kĩgongona gĩkĩ tũratungatĩra thĩinĩ wakĩo ndagĩka ĩno na ihinda rĩrĩ. My God and my Father, na ũndũ wa ihaka rĩaku na rĩtana rĩaku Jehova, ĩtĩkĩra ũharũrũkie hinya waku, ũguũrio wa kiugo gĩaku Ngai, ona rĩu ningĩ ũtũhe matũ mahana karamu ka mwandĩki mũũgĩ, nĩgetha tũnyite tũtaũkwo na tũcoke gwĩka wendi waku Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, kĩaria na ndungata ciaku Mwathani, ugĩte mũthikĩrĩria wa kiugo tiwe ũteithĩkaga nĩkĩo, ĩndĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria mũgambo waku na akaũrũmĩrĩra kũũhingia, Mũrungu ũcio nĩ ateithĩkaga. Tũkwenda gũteithĩka, tũtikwenda gũikia ngundi citũ rĩera-inĩ, tũtikwenda kũhũthĩra hinya mũingĩ wa tũhũ, tũtikwenda gwĩkĩra kĩo kĩnene gĩtarĩ na maciaro. Tũkwenda Jehova Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ, tũiguĩre tha hamwe na mwĩroreri na mũthikĩrĩria, ona ithuĩ Jehova participant and ministers thĩinĩ wa programu ĩno ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiyangai, o gĩcunjĩ kĩrĩa o mũndũ anyitĩrĩire Mũrungu, ndagũthaitha ĩtĩkĩra Mwathani ũtũikũrũkĩria hinya no taũku wa mũrutĩre wa wĩra ũrĩa ũrenda tũũrute Jehova Ngai. Ndathengia wara wa shaitani ũrĩa ũkaga wa gũtũhĩngĩca na gũtũruta njĩra-inĩ ciaku. Ndawagithia hinya heho ciothe cia mũcukani, roho wa gũtũmwo na wa gwĩtũma, ndũrĩ na hinya igũrũ ritũ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mwathani ndwatwĩtire oro ũguo tũhũ, ndwathondekire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus tũhũ, ona ndũtũrehete thĩinĩ wakĩo tũhũ, ona magũrũ maitũ ndũmakinyithĩtie mahinda mena ndagĩka ĩno tũhũ. Ndahoya ũtũteithie gwĩtaũkwo, ndahoya ũtũteithie kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Ndahoya Jehova ũtũteithie gũkũũrana wara wa mũcukani, tũtikwenda kũheneka. Ndagũthaitha ta ngombo yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndagũthaitha ta ngombo yaku thĩinĩ wa programu ĩno, Mũrungu ũrĩ tha, tũikũrũkĩrie roho waku wa ũmenyo na ũtaũku, tũkũũrane njemo na wara wa mũcukani. I resist any form of deception. I resist any form of deception. I resist any arrow cast from any direction. In the mighty name of Jesus. Any diurnal or nocturnal meetings gathered against your work, I declare it null and void.
any form of gathering, any evil spoken word, I declare them null and void. I raise an injection, I block and resist. On account of the blood of Jesus, on account of this big name, the name above every other name, the name of Jesus Christ, our Savior, the Son of the Most High God, He who has descended to rescue humankind. He is our God. He is our Savior. Shaitani oigwe na oigwe wega. Dagikeno na idhariri. We are here to praise Jehovah God. We are here to exalt the King of glory. We are here to exalt He who changes not. We are here to exalt the I Am. We are here to exalt our Creator, our Maker, the Giver of breath. He is our potter. Tonight, I command you, demon. I command you, Satan. Leviathan, you dragon. You dragon. I order you to vacate this vicinity. I order you to flee from this midst. I order you to keep your dirty hands off our life. Your time of judgment is waiting for you. And your work was finished on Calvary upon the suffering and crucifixion of Jesus Christ. And Jesus Christ whom we adore and praise tonight. Therefore, Satan, I remind you, all your efforts, it's a game shot. It's a game shot. It's a game shot. We have our Maker. He knows us by name, and He cares for us. His name is Jehovah Jireh. His name is Jesus Christ, the Lion of tribe of Judah. His name is our Holy Spirit, our guide and our teacher. My God and my Father, let your name alone be glorified in the world over. Let your name alone be exalted in our families. Let your name alone be hallowed upon this altar of Theophilus. You made this altar before the creation of the earth. You selected it to John Gedile and Leshawangare, your servants. You gave them the mantle for a reason, for a purpose. Let this reason and purpose be sustained in their heart, in their mind, to the glory of your name. I object every human effort and every deception from the kingdom of hell. And I pray that God, you will sustain the alertness of their heart and the spirit. Their eyes shall remain focused to the goal. And the goal is to deliver and to rescue the lost soul. My God and my Father. Roho wothe ukurumaga uri wa kunyarira uri wa guthinekania uri wa kuraga ngoro uri wa kurituhia wira waku ndawagira kiene ndaugereria roho uyu roho wa Jezebeli roho wa Delila turi na uhoti. I object and I resist you. I raise an appeal against you in the name of Jesus. And I declare there is power mighty in the blood of Jesus. In the blood of Jesus. And in the name of Jesus, there is power mighty. Yes, Father. The power that is able to rescue us. Dabararia kiugo giaku. In the book of Isaiah chapter 8 and verses 10. They will gather together in their council.
But they will only come to naught because Jehovah God, you are on our side. No weapon formed or fashioned against the altar of Jehovah shall succeed or prevail in the name of Jesus. Ndahitha mwiroreri na muthikiriria, ndahitha mumemba wothe witanitio na kigongona gia Theophilus Church, ndahitha mwathani ministers othe a program ya Ndia-Ini cia Guthathaiyangai. Yes, Jesus. Oh God, Thank you, Jesus. othe ndamahitha thakame-ini ya Jesu, ndaria uirigo wa mwaki wa roho waku mutheru, iheo iria urekereirie itikwanangwo ni mucukani. Jesus' name. Therefore, I order you to remove your dirty hands. Keep your dirty hands off these people. In Jesus' name. In the name of Jesus. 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 I break every cord. In Jesus' name. I break every veil. In Jesus' I break every shade. Jesus' name. I break every fetus. Hallelujah. Any cage formed by the enemy, Yes. where you, the spirits of your people are put, Oh yes. they will not be manipulated like marionettes. In Jesus' In the name of Jesus Christ. Jesus' name. My God, my daddy, Oh yes. my Father, my King, Thank you. rise up from your throne. Jesus. Rise up from your throne now. Rise up from your throne. In Jesus' name. Effect changes. Yes. Effect changes in your work. Jesus' name. Effect your changes in this ministry. In Jesus' name. Effect changes in this program. In Jesus' name. Effect changes in your altar, the Theophilus Church. In Jesus' name. Effect changes in the hearts of your people. Hallelujah. Mayakati mayando. Thank you. Keria biara lula visa. We worship Ezia you. kutarabi kialima. Bayadori Hallelujah. alima katayando. Thank you, Jesus. Rikabose kete yanda. Oh yes. King of glory, you are a God. You remain God You forever. remain God forever. We believe in your power. In Jesus. We rely in your power. Hallelujah. We rely in your counsel. Yes, Lord. We rely in your strength. Yes, Lord. You are God. You are God. Tokera hinya uria urekereirie kigongona-ini giki. Withe witũ. Ndarathimithia mwiroreri na muthikiriria In Jesus' name. na mushirika wa Theophilus Church, Nĩguo Ngai. hamukire kuhona, In Jesus' name. hamukire hinya mweru, In Jesus' name. hamukire wira, Nĩguo Ngai. agie na kirigiriro kieru, In Jesus' name. kugia njira kuria gutari njira. In Jesus' name. Ndarugamia mbara ciothe, Hallelujah. ndaunanga mĩguĩ ya ndaimono. In Jesus' name. Jehova Ngai wakwa mwega, Nĩguo Ngai. arahoka ũrekererie mĩhũmũ yaku, Arahoka ithe rekereria witũ. mĩhũmũ yaku, Nĩguo Ngai. humũkĩra ngoro ici, Nĩguo Ngai. humũkĩra maroho maya, Nĩguo Jesu. humũkĩra ndungata ici ciũrĩtwo nĩ hinya, Nĩguo Ngai. humũkĩra maroho mao, Nĩguo Ngai. humũkĩra mĩciĩ yao, Nĩguo Jesu. humũkĩra ciana ciao. Nĩguo ithe witũ. Oh my God, Yes, My Father. Father. oh my God, Oh my God. I release your power In Jesus' name. in Jesus' name, Hallelujah. in Jesus' name. Jesus' name. Jesu Kristo homoka, Nĩguo Ngai. ũndũ ũrĩa wahomokire ũkĩhonania, Nĩguo Ngai. Jesus. homoka gwata ndagĩka ĩno. Nĩguo ithe witũ. Ndĩrarũgama na kiugo gĩaku, Hallelujah. tondũ kĩnjĩraga wĩ Ngai ira, ũmũthĩ ona rũciũ, Nĩguo. we ndũcenjagia, Tũcenjagia. hinya waku wĩ kuo, Nĩguo Ngai. hinya ũrĩa warĩ naguo ũkĩũmba thĩ ĩno, Nĩguo Ngai. hinya ũrĩa warĩ naguo ũkĩambwo mũtharaba-inĩ, Nĩguo ithe witũ. hinya ũrĩa warĩ naguo ũkiuma gwakuo, Nĩguo. hinya ũrĩa warĩ naguo ũrekererie. In Jesus' name. Ndatangatha kiugo gĩaku kũrĩ arĩa ũrĩ na thikĩrĩria ona ithuĩ. Nĩguo Ngai witũ. Hallelujah. Romans chapter 4 and verses 25. Oh yes. Jesus Christ, you died to our sin Oh yes. and you rose again to our justification Hallelujah. on account of your word. Oh yes. Honia andũ aku mĩrimũ ya ngoro, Nĩguo Ngai witũ. mawaganu mothe maumĩte na ihumo Hallelujah. na bloodline citũ, Nĩguo Ngai. ndamatunya ũhoti hwa-inĩ wa ũmũthĩ, In Jesus' name. ndamakinyia mũthia, In Jesus' name. na ndauga twĩ makĩria ma ahotani, Nĩguo Ngai.
na twĩ makĩria matoria Hallelujah. tũgũgũtungatĩra Jehova thamiri citũ ciĩ muoyo Nĩguo ithe witũ. thamiri citũ ina ciĩna cio tũteithagia gũkũũrana mahinda. Tũteithie Ngai. Help us to redeem the time Help us, O Lord. because the days are evil. Oh yes. Ephesians chapter 5 verse 16. Oh yes. Thank you, Lord. Help us to redeem the time Oh yes. because the days are evil. In Jesus' name. My God and my Father. Hallelujah. Ndagũthathaiya ndagũkũgoca. Nĩguo ithe witũ. Ndakwambararia tondũ we ndũcenjagia. Tũcenjagia. Wĩ mũtheru na mwĩhokeku. Wĩ mũtheru tu. Wĩ ndandi witũ. Wĩ ndari witũ. Wĩ ndandi witũ. Jesus. Wĩ ndandi witũ. Jesus. Jehovah Jireh. Yes, Lord. Jehovah Nisi. Yes, Father. Elohim. Elohim. Mekadikem. Oh yes. Ebenezer. Ebenezer. Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. Adonai. Adonai. Loving Father. Loving Father. Our Creator. Our Creator, Lord. God of all time. God of all times. Circumventing power. Circumventing power. Omnipresent power. Omnipresent you are, Lord. Marĩtwa mothe manene na mega nĩ maku. Nĩguo Ngai. Ndagũthathaiya. Ndagũthathaiya. Ndagũtũgĩria. Ndagũtũgĩria. We wĩ Ngai. Wewe Ngai. Thank you Jesus. Thank you, Lord. We worship Thank you Lord. Yes, Father. Thank you. Twĩtĩkĩrie tũgũthathaiye. Nĩguo Ngai. Twĩtĩkĩrie Ngai witũ tũgũtaũkwo. Hallelujah. Twĩtĩkĩrie tũigue mũgambo waku. Nĩguo Ngai. Hingũra ngoro citũ na matũ. Nĩguo Jesu. Theria mĩromo ĩno na ikara rĩaku. Nĩguo Ngai. Ta ũrĩa wekĩire Isaia. Nĩguo Jesu. Tũtherie Mwathani na ikara rĩaku. Tũtherie tu. Mĩromo itũ tũgĩkũinĩra. Mĩromo itũ na nĩmĩ citũ. Reke ciothe Jehova citherio nĩwe. Make us a noble vessel Yes, Lord. for a noble purpose. Oh, Jesus. Make us a noble vessel Yes, Father. for a noble purpose. Raise up again. Oh, Revive us again. yes, Father. Renew us again. Yes, Lord. Rejuvenate us again Jesus. for the work of kingdom. We worship you. We For worship the you. work of kingdom. Yes, Father. For the purpose of thy kingdom. Yes, Lord. For the purpose of thy work. Jehovah God, Oh yes. tonight Tonight, Lord. make us a victorious soldier Oh yes. in the kingdom of Jesus Christ. Oh yes, Lord. Make us victorious soldiers Make us victorious. in the kingdom of Jesus Christ. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Bless your word tonight Bless it, Lord. to the glory of your name Hallelujah. and to the shame of the devil, Oh yes. as you heal and mend hearts. Oh yes, Lord. As you heal and mend hearts, Oh yes. giving us hope Give us hope. and thy direction. In Jesus' name. Let your angels govern us Hallelujah. and control our steps Oh yes. to the glory of your name and to the shame of the devil. Amen. Dahida Archbishop John Gethire, Dahida Bishop Leshoagari, Dahida all their ministers and servants of God at them. Oh yes. Let the spirit and power of Hanan and Hananiah Oh yes. descend upon us, Oh yes, Lord. and let the courage and confidence of Joshua and Caleb descend upon us, In Jesus' name. all to the glory of your name. Oh yes. We are more than conquerors. Hallelujah. We are above, we are not beneath. Amen. We are the head and we are not the tail. Oh yes. We are blessed, we are not cursed. Oh yes. We are rich, we are not poor. Oh yes. We are healed, we are not sick. Oh yes, Lord. We are loved by our God. Yes, Thank Father. you. We cannot be hated. Thank you, Lord. We cannot be rejected. Oh yes. We are embraced We are embraced by the mighty hand of our Jehovah. Thank you, Lord. Jesus. This I declare and decree. Thank you, Lord. I declare and decree for myself. Hallelujah. I declare and decree for the listener. Thank you, I Jesus. declare and decree Hallelujah. for all our members.
Thank you, Lord. We and worship for you. our spiritual parents. Thank you, Jesus. We In the name of worship Jesus Christ. you. Umetukuka Thank you, Lord. hakuheshimu, Thank you, Jesus. hakuna mwingine kama wewe. Thank you, Jesus. We worship Wewe Mungu Baba yangu, you. twakuinua, Thank you, Lord. twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu,
mahali ya kuabudu na kuomba, uko pale nyumbani, maisha yako umeona yamefika mwisho, tunapoabudu na waibaji hapa, ombi letu na dua letu ni wewe uone Mungu. Mungu atimize ombi lako, Mungu akuponye na kuinue. Ngai tugithathaiya na rwimbo ruru Ngai, ririkana ngoro ici Baba. Malirikane, malirikane, leo ihoya yakwa. Malirikane, tumwene. Malirikane, ihoya lito Baba.
ngoro icio uria Ngai egũgũteithia. Mwathani maririkane ona ithuĩ ndũgatũhetũke. Ririkana arĩa me nyũmba-inĩ yaku, ririkana na bũrũri-inĩ Ngai. Maririkana meciria maitũ Ngai, wainĩ wa mothe ũromaririkana mũtũũro muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrotũririkana tũmũtũũro muoyo, ũrotũiguĩra tha tu Ngai wega, ũrotũiguĩra tu tha ũtukũ wa mothe, ũrotũiguĩra tu tha Ngai, ũrotũiguĩra tha mũtũũro muoyo, ũrotũririkana wainĩ wa ũmũthĩ Ngai, ũroririkana ngoro ici mũtũũro muoyo cikumathaga ũtukũ na mũthenya Ngai, ũroririkana ngoro ici mũtũũro muoyo cingaga kũrĩa na kũnyua mũtũũro muoyo cimathiĩ kiugo gĩaku Ngai, ũroririkana ngoro ici mũtũũro muoyo cikumathagia ũtukũ na mũthenya mũtũũro muoyo, ũroririkana bamĩrĩ ici Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũromaririkana Ngai, ũromaririkana ũtukũ wa mothe, ũromaririkana ũtũũro muoyo ũtũũrĩa ũtũũraga Ngai, ũromaririkana mũtũũro muoyo, ũroririkana ngoro ici citũ Ngai, ũrotũririkana Ngai, tũiguĩra tha tu Ngai, tũririkane tu mũtũũro muoyo, ririkana ngoro citũ, ririkana meciria maitũ, ririkana ngoro citũ Ngai, ririkana ciana citũ Ngai, ririkana aciari aitũ mũtũũro muoyo, ririkana nĩ tũciaranĩirwo nao mũtũũro muoyo, ririkana nĩ tũtungataga hamwe nao mũtũũro muoyo. Maririkane Ngai, ũromaririkana mũtũũro muoyo, ũromaririkana mũtũũro muoyo, ũrotũririkana, ũrotũririkana mũtũũro muoyo, tũririkane Ngai, ũrotũririkana. Nĩguo Ngai ũrotũririkana. Maitho maku nĩ maroraga Baba, matũ maku nĩ maiguaga Ngai witũ. Nimekuona Baba, maririkana, maririkane wira Baba, maririkane ihoya rĩrĩ Ngai witũ, ihoya rĩakwa, maririkane. Ona rĩu Maririkane, nimekuona Baba, maririkane, omera rĩngĩ tu, maririkane, nĩguo Ngai nĩguo Ngai ũroririkana bamĩrĩ yakwa, maririkane, maririkane Baba, ũroririkana
Reke moshine wa matuino rotoririkana tu waine wa umothe. Niguo Ngai urodirikana tu Ngai waine wa umothe. Maririkana dugata ishigai aya makumana yotuko na muthenya Ngai togothaitha uroturirikana tu Ngai uroturirikana tu Ngai Niguo Baba urotuiguira tutha mutura muoyo uroturirikana tu mutura muoyo uroririkana ngoro citu tuwaini wa umuthe uroririkana tu ndungata ici cikumathagia utuku na muthenya Ngai uroririkana ndungata ici mutura muoyo cihingaga kuria na kunyua mutura muoyo nigetha cikumathia wetu Ngai uromaririkana tuwaini wa umuthe Ngai ugecerera ngoro ici uroririkana ngoro cia cibitari mutura muoyo uromaririkana Ngai
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nĩnjũĩ Jehova wĩ muoyo na nĩkĩo ũgũtwarĩria hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Kiugo gĩaku kĩ muoyo na gĩtũũraga muoyo tene na tene. I give you glory. I give you glory. Yes, Lord. I give you glory. I welcome you, Jehovah, to rule and reign tonight and have your way. Thank you, God. Thank you nĩ tondũ wa presence yaku. Thank you, God. Na thank you nĩ tondũ ngũririe ũtũtongorie na roho waku. Na noguo weka Mũrungu. Nĩ thank you nĩ kũrekereria roho waku. Nĩ thank you, Jehovah, nĩ tondũ ũratũtwarithia na ũrĩa wendete. Na ũrĩa igũrũ rĩaku rĩbangĩte nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũririe ũtũhe mũthenya tofauti gũkĩra wa ira. Na mũbango tofauti gũkĩra wa ira. Na noguo Jehova Ngai witũ watwĩkĩra. Ona rĩu tũkĩigua kiugo gĩaku, reke gĩkinyĩre mwĩroreri na mũthikĩrĩria na njĩra tofauti gũkĩra hĩwe hetũkĩte. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen and amen. Bwana asifiwe. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria Theophilus TV, karibu sana. Ona we ũtwaranaga hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndini Ndiku cia Guthathaiyangai. Tutikoragwo na biacara ingĩ tiga kwambararia Ngai witũ, tukĩmũkayagĩra na tukĩmwĩtagia hinya. Ona we nĩ njũĩ hau ũrĩ, nĩ ũgĩte na ihinda rĩa kũrathimwo, na rĩu ningĩ nĩ ihinda rĩngĩ ũigue mũgambo wa Ngai hwa-inĩ mwega. Ngai akũrathime na Ngai eke ngoro yaku wega ũgĩtega matũ maku hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Nĩngũthoma maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 25 na ngũthoma hau 11 njikaikũrũkie hau kĩanda o hau hanini. Nĩ ibuku rĩa Psalms chapter 25 from 11 na nĩngũthoma: For thy name's sake, O Lord, pardon my guilt, for it is great. Who is the man that fears the Lord? Him will he instruct in the way that he should choose. He himself shall abide in the prosperity, and his children shall inherit or shall possess the land. The fellowship of the Lord is for those who fear him, and he makes known to them his covenant. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũcaragia Ngai nĩ eriragĩria kuoherwo mehia make. Tũrona mũndũ gwĩtwo Daudi akĩambĩrĩria na gũthaitha Ngai na akamwĩra atĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku riki, tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai rĩ riki, tondũ wa ũgooci waku wĩ wiki, ti tondũ wa ũgooci wa mũndũ na ti tondũ wa kĩndũ o gĩothe, no ti tondũ wa ũgooci wakwa niĩ, tondũ wa ũgooci waku Ngai rĩ, ĩtĩkĩra kũnjohera mehia makwa maingĩ. Bwana asifiwe. That is a spirit of humility, and that is a spirit of remorsiveness. Mwini wa rwĩmbo akiuga atĩ ndĩ mwĩhia ona wanyona ithe witũ wĩ igũrũ, atĩ rora mawĩhia makwa. Bwana asifiwe. Ũguo hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ arenda tũtuĩke andũ mekũigua atĩ ndĩ mwĩhia, ona akorwo arĩa angĩ nĩ ehia rĩ, we hakuo nawe ũririkanage atĩrĩrĩ, wĩna percentage ya wĩhia na nĩ ũrabatara kũrĩrĩra Ngai nĩ tondũ waguo. Nĩ ũrabatara kwĩiguaga hĩndĩ ciothe ndũkinyanĩirie ikĩro cia Ngai, tondũ Ngai nowe mũtheru. Jesu Kristo we mwenyewe nĩ augire ũrĩa mũtheru nĩ ũmwe, o Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ.
Koguo we nanie hwa-ini wa umuthi nitubatie ku embrace na gwikirira kio uhoro ucio wa kunyiha na kuririkanaga ati turi oehia ona tugituanira ona tukioyanira matharaita tukeririkanagia ati turi oehia tukagiaga na kahinda ga gwicokera na kwiyuria nie na Ngai tutwaranite atia ta korwo no andehie ri no ngorwo ndi muoyo wi muthuri wi mutimia tiga ku point just a finger to your spouse aba wiyuragie nie ri ndemeteite mirigana atia hari cieko ici hari mawaganu maya undu ucio ngikinyanira tungirekereria the spirit of remorsiveness roho ucio wa kuigua ndi mwihia onanie wa kwira Jehova Ngai ndi mwihia ithe witu wa iguru rora mawihia makwa. We need to be pardoned and therefore we ought to be humbled. Nigetha tutuike a gutwarana na Ngai na nigetha tutuike a kwigwatira kirathimo kia Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Maandiko ma Ngai mathie na kubere na kuga atiriri mundu ucio wiyonete akanyiha na akahoya muherari ataragwo ni Ngai ni mutheru nake Ngai ni atwaranaga nake. Na maandiko makoiga ati Ngai we mwene niwe urungagiriria njira ciake na akamuonagia njira iria aikugerera. He instructs his steps. Koguo uhoro wa kunyiha na kuhera mehia, uhoro wa kwenyihia na kuiguaga ndiri mwihia na kwenyihiria Ngai utuletaga into another dispensation. It ushers us to a new dispensation of having an intimacy with the Maker, of having a close relationship with our Maker, and of the Maker making us a noble vessel to be used for a noble purpose. Twakuhiriria Ngai agiaga na opportunity ya gututua kindu kiega gia kuhuthirwo wira-ini wake, na ni tondu wa kumwirekereria na undu wa kunyiha na kuhera makinya maitu magatongoragio ni Ngai tukarathimagwo ni Ngai. Bwana asifiwe. Na maandiko mathie na mbere na kuga atiriri ati he himself shall abide in prosperity and his children shall possess the land. The friendship of the Lord is for those who fear him, and he makes known to them his covenant. Jehova Ngai mundu uyu ni kumutongia matongagia na agacoka akagia na kirigiriro kia inheritance ya njiarwa ciake. Maandiko matwirite twaturio thingu no theru nitukagia na imagai magutigira njiarwa citu. Koguo gutiramakania situation iria wina thaa ici, no nyita kiugo ati warumirira njira yo thingu no theru wanyihira Ngai na wamwithereria, Ngai witu aroka gukugegia na mawiko make, agukuhe nyingi cia gukuigana thaa ici na cia gutigira njiarwa na njiarwa ciaku ni tondu ni maandiko. Ngai ni gutongia atongagia mundu uria muthingu, na cio njira ciaria aganu na wirigiriro wao auigaga haraihu. Kirigiriro kiaria atendi acio ogogi, acio maihuirwo ni uiru, acio maihuirwo ni mbara, Jehova Ngai augaga ati aigaga ciirigiriro ciao kuraihu. In other words, ni kuma frustrataga in their effort. No agacoka akauga ndugu yake ikoragwo nacio mamwitikitie o acio mamwitigirite. Hwa-ini wa mothe tugithii na mbere na guthathaia Ngai, turenda kumuthathaia ta Ngai utongoragia makinya maitu, ta Ngai utuonagia njira, ta Ngai utuigeire utonga utari na muthia, ta Ngai utuigeire utonga nginya wa gutigira njiarwa citu. A God of prosperity, a God of inheritance, a God of possession, a God of direction,
a God of instruction, a God who befriends us, and a God who cultivates for a good relationship with Him. That is the God we are serving. Ocio nĩ Ngai ũrĩa tũratungatĩra. Ambararia moko maku ũmwĩre ndagũthathaiya Ngai tondũ wĩ mũthingu, tondũ nĩwe ũndongoragia, ũĩ kĩambĩrĩria gĩakwa nginya kĩrĩkĩro, waragia ũhoro wakwa wa kĩambĩrĩria ũnyitĩte kĩrĩkĩro, ũnjũĩ na njuĩrĩ cia kĩongo gĩakwa ũrĩa cigana, nĩ kũnyenda ũnyendete Mũrungu, na hwa-inĩ wa mũthenya wanguũrĩria atĩ wĩ hamwe naniĩ, na nĩ ũrenda ndwaranage nawe nĩ ũrĩndongagia na ũkatheremia. Thank you nĩ kũndua mũrata waku Ngai. Thank you Ngai. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kulisifu jina lake. Ambia anza kumuita Ebeneza, anza kumuita Jehova Jireh, anza kumuita my God, my mighty man of war, my God, my director. In the name of Jesus, in the name of Jesus. You are all the matter. You are all the matter. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all the matter. You are all the matter. Oh, oh. You are all the matter. Oh,
together. I will make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Sing once more. I will make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are the matters, Lord. Speak to us, my God. Once more. I will make room for two. You and I, Jesus. You are all. Reva Shakaya Norobakaya. You are all that matters. Oh, yeah. You are all that matters. You are the matters, my God. You are all that matters. You are all that matters. Speak to your Father. You make room for two, Jesus and you. Speak to your Lord. He is a faithful mighty. Jesus. We give you glory and honor, Father. You are mighty, my God. Speak to your people, my God. Asante Mungu wetu Bwana, tunakuinua Jesus. Umekuwa mwema, umekuwa wa ajabu Bwana. Tunakushukuru na tunakuinua Baba yetu. Asante kwa hicho kipindi umetupa Bwana cha kukuinua Mungu wetu. Tunasema ni asante Jehova. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya maombi Bwana. Asante kwa ajili ya waibaji Mungu wetu. Asante kwa mtazamaji wetu wa jioni ya leo Mungu wetu. Tutatenga Bwana mahali tunene na wewe. Tunene na wewe Roho Bwana, tunene na wewe Yesu. Asante Bwana, pokea sifa na utukufu. Nitwagotia nitwakubarari Ngai witu. Thengio ni uhoti waku Ngai. Thengio Mwathani ni kwaraniria na ithuĩ Ngai. Kuma mande Ngai wa matino muthi muthenya wa Friday Ngai nitukuonete Ngai. Tutire tuoka ha Mwathani tukagarũrwo gũgũthathaiya Ngai. Tutire tuoka tukaga mathaithana Ngai witu. Ui ni twanyiha muno Ngai witu, tikwagĩrĩra muno Ngai. Makiria nĩ tha ciaku mũthamaki mwega Ngai witu. Thengio Mwathani nĩ amatũrĩte manyitanĩre na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa TV-inĩ Ngai. Arĩa Mwathani manyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ, nĩtwagũtia nĩtwakwambarari Ngai witũ mũthamaki Ngai. Ui nĩtwanyiha mũno Baba. Thengio Ngai ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩũkoretwo ũgĩtũhe hinya Ngai, tũgĩkũinĩra Ngai ona tũkĩaria kiugo gĩaku, ona tũgĩkũhoya mathaithana mũthamaki mwega Ngai witũ, ũgatũhe vyombo njega nĩtwagũtĩĩa, ũgatũhe kanya TV-inĩ ĩno Ngai wa matu-inĩ. Thengio Mwathani nĩ aki Bishop John ona Bishop Rachel Ngai, ona nĩgũtenga ihinda rĩrĩ Ngai tũgakwambararia Ngai. Ngoro nyingĩ Mwathani igakuona bũrũri-inĩ ũyũ na thĩ cia na nja Ngai witũ, ona ithuĩ Mwathani tũgakũigua na tũgakũmenya makĩria Ngai witũ. Pokea sifa na utukufu Baba yetu, twagũtia twakũnyihiria tondũ wĩ mũtheru, wastahili heshima na utukufu Bwana. Tumekuinua, tunakushukuru Bwana, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. Wow, wow, wow. Praise Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwirori witũ twacokia ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwaku na gũkorwo wĩ hau tũgathathaia hamwe na tũgatũũgĩria Ngai twĩ hamwe. Ngai wa muoyo mũrathima na mũmenyere mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma hamwe na Jatha thĩinĩ wa drums, thank you. Tuma hamwe na Devi wa bass, tuma hamwe na Evangelist George, na tuma hamwe na Sister Nyambo, tuma hamwe na Sister Shiro, tuma hamwe na Kama, na tuma hamwe na Pastor Mwai, David Mwai. Thank you so much inyuothe mwatũma ũndũ ũyũ nĩgetha ũkinyanĩre. Operator camera ni Auma Sara, thank you so much. Our producer ni Kush, twacokia ngatho mũno, tũgacemania mũthenya wa Kiumia Ngai enda. Na ni hakwa ni Ruben Kuria, twacokia ngatho mũno. Shalom, shalom, shalom.